ni ceceni ya Inooro TV. One kuma Naroko ginya waruku ithane ria kinya ria Kiririmbi na wigwa waruku ni gwihoka ona wewe na ruku rwaku tondu ni hindi turagiria gutungania mwoki kahora kahora nigetha ukiambirie ugithega ya o wega thini wa Kiririmbi nditagwo Francis Gashuri na ndina ruku rwaku rwega na rumu o wega nigetha mwaki ugakane uria gukiagirire na ndioke ni koretwo na kikiega na ngunyiti ogeni muno kiumia kio muthe thini wa Kiririmbi mwana wako mutho ndina wakiri Paul Mwangi na wakili wa mtongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga. Karibu sana Mwangi, nidona ruku rwaku tiroru nero mwega. Geithia ndu utwire kimega kukira hana gatia. Ake gucia pomo de jigo hanini. Ni atekira obole na gojigo. No tudia ina wiki njega. No kirikana ndakwirite ria twari ya hati tutigarite ithereki rimwe. Tuone no kuheo presidential ticket. No onire githari kiu gia kaniririo kirenda gucura koguo rocio twari buhoro wa gukenania no ru maundu makirio mega turacokire itukwaririe ndeto Mwangi tondu anga giki ni ndona tari guthaka mwana wako ri ndina John Kerry kana KJ no akuma kuria Dagureti dio KJ wiki akwira hana gatia kana maundu ni mega na dio kana Dagureti Kiririmbi ni gikinyite fiske be kirai bokamo Dagureti South na ndirari na kiumia kiega tiganagia gwika undu kamwega kiri kai bururi mugima tukiririkana mutangathi wetagwo Janet Kanini uria wirigite gwitwo na nikio ndirakena kuona muheshimiwa haha tondu ni njui ni anyitanire na maundu maya ma cancer muno kuhura kinyamu giki giretwo cancer na uria kiranina andu no ngoro ya mutumia ucio ikiri na ithuothe ni tuwe ati ni tukuhotana ndagika ya mwisho no muthi ngwire Kiririmbi ni kiraririmbuka muno thiini wa Dagureti South twatinda mutoini umuthi muingi wa mutoini ukirwira kihoto kiao tondu he mundu urendaga kweheria bara hari ragirirwo kweherio no umuthi twatinda kiharo na twatigirira ati kihoto ni kioneka na utheri ni woneka na andu a mutoini na Dagureti South mandu maguku na ngoniaru oguo ndire na ngojigo gucia kwa itigo togerera andu ta icio cio kana wakiri Paul Mwangi ndoka na ngoniaru anege kuririmbuka wega muno KJ na twina wajiko wa muhia ni murugamiriri watumia kuri account ya Nyandarua ni ritare kuria mbere uka Kiririmbi na ngihoke ni uragicaririe rukuru wega kiumia giki nigetha ugiuki ugia kiumo ki uria kwagirire thengio muno Gashuri ni nguririkana twatunganaga nawe kuria Hegi tukiririmbukia ku maundu Hegi-ini na nigenete muno ni gwitwo guku ni ndera andu a Nyandarua ni ndoka Kiririmbi no the ni makitie TV ya Inooro meroreire na nie ngundi na murigo mwega kamurigo kamata kangithecwo ifuti na ni wikina ngofu gutikirega kura koguo nguciothe ni nyumu koguo Kiririmbi ndisawa ndehe ngeithi nyingi muno kuma magumu nikuo twatinda na timu iria yacinda na muthenya wa umuthi tagwo Santos onayo imacho iroreire Kiririmbi na ni wega ndikire wakiri Paul Mwangi ni tukumwira Paul ni tukumutirithio wega na kaingi njiraga andu a Nyandarua ya kuhihiana mambere na yathatete nguru riu reke tuigire direct-ini yo Mwangi ni tugutanyite gukorwo na senator wa Machakos Johnston Muthama no ndanahota guka tondu atwira ni athie mucemanio wa hina hi wa kiama kia Wiper na ndeto yo niyo iriho na reke tobe tuthikiririe miario raritio ni muthuri ugwitwo Francis Nyenze niwe mutongoria wa aria anini kuria bunge-ini ya bũrũri na no umwe wa atongoria a kiama kia Wiper kurehe ndeto irakirie Kiririmbi muno thiini wa NASA ino niyo miario yake. Vice President will not be deputy to anybody. We want ODM to honor the Memorandum of Understanding of 2013. If that is not honored, let's not waste a lot of time negotiating in NASA as to who the flag bearer would be. If it's not Kalonzo, go it alone. In the absence of that, forget about NASA. NASA could be Nyanza National Super Alliance. It will not be National Super Alliance. Mwangi kagwa thuko rimwe
nyambe ngore uria kurajite mahare nyenze araumaga to kuratuika nyenze marajite magakuruhana na mundu gwetwo Jakoyo Midiwo hari miario no ya tigeti na collision ndine ate mareranire nyenze arakara ukarate press conference araria ugwara kiaririe na kiaria we ni giothiara aratharura kagia akigaru tonde makiraka na ni giothi gitama giki nigutharurukia tondu ario uguri ni kwacokire kuragia na press conference ya mbere retu ni MPs atatu a Wiper MP uria etagwo Susan Musyoka aritagwo Patrick Musao na uria wakathian Wapandbui na maroga miario uria nyenza aria kivyake no mundu ara barauga ndanarĩrĩria andũ ikamba araria maũndũ make immediately after that they nyanya kuretwo press conference ĩngĩ ya Wiper na Wiper no marauga maũndũ macio nyenza arauga rĩ araria kivyake ndararĩrĩria Wiper ta kĩama kaida thikũ igĩrĩ ciathirĩte fara mali monake nĩ arauga Wiper ndĩrauma no mundu gwetwo Kalonzo Musyoka arakiugire ati ndagira nyenze arute miario yo retract miario yo tondu araugire undu uria andu ingi marauga na ari na kihoto giake gia kurugama na Murugamo ucio ararugamia naguo wera Kalonzo aradegenaga kauga atiriri ti kurora tu nyenze uria araria toto we oraria uru ona haugo ona keja ko kura tukite nake ni araritie uru no maraugaga nake Njohoro ria kurathie tokos nake ni araragia uru kurauga nyi ndigukorwo ari nie nguthie gwikate mundu wakwa kuruma mundu wakwa nenyo mutiraru maku koguo nake wakiri ni atekirire no iga umuthi okire na ngo njigo na ndukamuhe kamweke ga gututogereria ngo icio cia kenjigo ekenjikie ruru rwakwa runiaru ruri mbure Kiririmbi gwire ati miario raigwa ya Francis Nyenze atire hingo wakiri agioka haha atwire timirio ya kiama kana timiario ya bururi wa kundu gwitagwo Ikamba he mucemanio urare Emali na Emali mucemanio ucio uroketwo muno makiria na andu acio maratwirire maundu maiganona wa mbere maratwira mena kura ikinyitie milioni 2 iria manyitete wa keri maratwira mundu uria mararugamia thiini wa NASA a presidential candidate ni mundu umwe wetagwo Stephen Kalonzo Musyoka wa gatatu maratwira ati he mihitwa marite Serena mwaka wa 2013 ona aria tutoi riu ni turacokire kumenya ati ni kwaritwo mihitwa ati Raila ekuheo awamu imwe arugame enda kuhotana ahotwo amenyerere ringi no nginya Kalonzo akarugama na maroiga tondu kahinda kau ni gakinyu matiri undu ungi maraigwa na miario raigwa ti miario ya Nyenze iyo ni miario ya Wiper na ni miario ya andu Ikamba na atongoria Ikamba maroiga ati kahinda gaka na niguo ndirena wakiri haha angikorwo matirenda kurora hau harerwo ati ni hekuma NASA harore handu haretwo Nyasa tondu oiga yarega gwika uguo igutiga gutwika National Alliance etwike Nyanza Alliance ibatithio Nyasa ati mangienda wega ni mathikiririe Kalonzo tondu tokunegena aranegena ena kihoto giake kitunganirio na wajiku nigetha wakane wega na ngugitunganiria ndi umwe wa aria membunge wa mbere wakiri ni pole tondu uria maundu maikaire mwena wa kodi na ngukuihuga na njuge andu a Jubilee turaigua ngoro musuri ona yo kiona nyuma county na ndi munogu na ni ona uthio ni mukegu ni urona uria tukenete tondu ithu andu a Jubilee riu tugucoka gwitwo aroti tondu maundu ma no tugite hau kabere uria gugaikara thutha-ini na noguo kuraikara kwa njira nguhi Nyenze ni minority leader kuria bunge Duale ni majority leader kuria bunge Duale ni urugamirire Wanjiku wa muhia na bunge othe a Jubilee ndigwiciria miaka ene irathirire muthenya wa Juma muri mwaigua Duale athiite akaruta press conference ya kiama kia Jubilee gukagia andu angi magoka makauga uguo Duale auga kiguo koguo ona ni tondu ni muthenya wa kiumia ndigukenda kuthira maritwa maritu no Nyenze aragiriragia minority leader ni undu mwe na Duale mwena wa mung'ethaniro koguo kindu giothe Duale auga ni kia Jubilee makeria kuria
matura ma mbunge koguo Nyanza kiria arauga ni kia Wiper no na tutegukiuga uguo ri no tukioyo uguo niguo kuri tondu maundu no makoretwo makiugwo ni Ngilu ni turonire Wavinya Ndeti makiuga option 1 ni Kalonzo option 2 ni Kalonzo option 3 na nginya muico na inyue ni muramemereketie na TV ya Inooro na TV ya Citizen na ndiraigua na radio nie ti ndeto cia nginyanirio ni inyu muraugire Kalonzo akiuga mvumilivu la bivu lakini hii bivu haivi kwangu Mwangi kiria no makorore ni amararia thini wa Wiper chairman wa Wiper ni ugite matirauma organizing secretary ni ucio uraugire matirauma Faramari ni ugite matirauma secretary general ugite matirauma party leader mwenyewe Kalonzo aroga tutirauma nikitu ati tukimaringiria tene murauma no ru nene othe idona nene othe akiama kiu bogete kiama giki gitirauma tukiuga ni turerwa atiriri ati ni ba akinya handu moke meri andu atiriri ni kumuhenia turamuhenagia akwe ni kuma turaumaga to ndigwiciria niguo guguthii no aikone maugite matirauma ri no muhaka metikio ndaugia atiriri mararugamirie mbere ya andu othe marauga atiriri kiama giki gitirauma NASA ona Fara ni waraugire wega muno auga uria kurithie ona Kalonzo agakuheo tutikuma tukurumirira no uria gugutuo thiini wa NASA Mwangi hindi ya ODM Kenya ri ni kuririkana kwari na miario ya muthemba ucio Kalonzo darauma hamwe agicoka agisetuka hindi ya G7 akiuga twi hamwe ugicoka agisetuka na riu ndiraigua andu makiuga ona rita riri yaga gukorwo ni hindi itumiario tu uraigua tugikio hana haria ni twagwibanga kumira inje Kalonzo ndamwitikia akiuga ndakuma na ngwicirio nake history politics relation netorecithi ona miaka yo yothe rogo kuma 2007 ri onake nionete nake menya siasa ciake ni wega cithiete uguo ciri kuri kuga ati ni athi kurugama ri wika tondu nake ni aramenya athi kurugama ri wika ri ndariona na ona kwaga kuona ri agucoka thie ayange no matiriona nundu wake ndigwiciria ni arenda kahinda kangi na ni augaga ndikenda gukorwo tu ringi uguo ni ugite maita maingi muno no niki turarega kumwitikia ni ndiramwitikia no mwangithara ke juri ke je atiriri kuna tuka inyu andu a Jubilee ni inyue muracogera ni inyu muracogera muno niyo Kalonzo nigetha ume nigetha mugie na kahinda kahuthu mweri wa kanana aca andu a Jubilee mena wira wao na ni marauruta ririkana ati tukiario mothe thirikari ni ya Jubilee uguo na gutari kuraingirwo siasa-ini thirikari ina wira irutaga o muthenya tutihana taria mokiraga kuhura uteti kana kuhura siasa kwena miradi miingi muno ekuo irathie na mbere niguo miradi ino igacire no nginya thirikari ikorwo wira uguo ithwe twi wira-ini wa gukuria bururi no kaundu kau uraigua gakigwetwo thiini wa NASA tugakoe no huthu muno tondu NASA igithondekwo gwatuikite igukorwo i coalition ya ciama na ikorwo i coalition ya tongoria ngorie wirega kuigua wetangula ri ni muiguaga akiaria horo wa presidentio arakire mucemanira wajia me hamwe na tongoria yake umuthi ri matinda kivira ODM eni na thiini wa ODM matineta ari angi kumera ukai tuthie ODM tukoige turio hamwe kou matinda makiuga uguo waigua ati wakiri aroiga ni itheruka rimwe no alandu andu igaga itheruka rimwe oigaga ati o matigarite na rithathi imwe na noguo macokera umuthi ati ihinda riri kurio mena option ya mbere mena option ya keri na ya gatatu na option ya ODM ya mbere ya keri na ya gatatu ni mundu umwe o uri uraiguire Wiper kiuga noguo Kalonzo arauga nake na andu ake marauga option ya mbere ya keri koguo riu ona Kenya ni kwagirite muno tondu riu mungethaniro uraroraga Jubilee riu mungethaniro niguo rangethanira Kalonzo akangethera aya na ODM ikangethera aya wetanguro na niorire no aragithi na mbere na gufurawa ngaro agakimaumagaria no tuteguthi na njira iyo ri no nyende tucokie makinya na thutha twambe tuanalyze kana turori andu aya principal othe kana headmaster kwa gikuyu hikiria mami angikigwa no principal no ri twarikire inena nene tuge arutania ya nene tuge mundu taraira ri ukirora gi siasa giake ri kana ni mandikanire kana matiandikanire na miakeri nayo ri ona ni korwo no ni raira ingiuga no ni nguthire fe Kalonzo nake miakeri nayo na hari arorete angiaga kuingira tamu ino ri nake no nginya angiuga atia ona tutige kwari horo wa maundu mau mangi koguo riu aya ni mangethanire ni do or die
na riu nikyo ithue turi andu a Jubilee turona no wega making'ethanira tondu rucini marokiraga makamba kurumia Jubilee okorwo ni bara iria iguthondekagwo wananchi makamba kuriganirwo tondu andu ni magikomire ramine na ni athuri IBC ni maugire yehere ni yeherire iria yoka ni erirwo ni njuru riu gukagia na kiriera kingi riu riria marang'ethanira ri bara citurirwo ungithinya Ndarwa kuma Ndunduri haria gwa Kiongo bara iranyorotho ngwe gathie kaumirira Njororoko Mombatha mauge kana ni World Bank irarehe kana ndiri no iranyorotho atumia twanjiko tuihuire Kenya tondu tairani no irongererwo iyo aya making'ethanira na matuko maninagwo ni gukia guguthio uguo na Uhuru acoke ngio itano Mwangi tareke tuigere haria ho ndeto eno ya gucaria muhuraniri gituro gia president wa NASA keremete so gutie mundu tarenda na magutie mundu tarenda gutie musiasa hau mwana uri ne gutie ndekoretwo musalia na koro vice president uri ne ndake ne akoretwo vice president for very long all the men are career in siasa ya miaka mingi muno ko gutie mundu roka hau we mwana ureciria ati dangi hota gutie mundu tari warugama hari yothe na ne kiria ni marabia kuona kahinda gaka ri marora Jubilee haria ikaire ri bakuge ino ni kuma ko kindu kiria kiratuma na kuruo uguo muno ri ni tondu ni kuronekana biyo Jubilee ino ni inukire no marauga atiriri twanyitana ino ye mucii ona magikara thi marambirira kuga atiriri ndenda nduike nie tondu na mambo ahenie for sure I am the next uria umoria wi hori na matigo kwira ri na twarie uhoro uri uhana tuge ati he mihitwa itarahingio andu aya ni meranire indo na matirahingia makirana na 2013 makiaga kuhingia no riu ni meriga kwiranira kaundu niguo mature NASA na meranagira ati twina kamweke ga gucenjia katiba tugayane ite twithu uguo tuhana o mundu one handu ha kuingira makirana niguo kugia na rais kugia na deputy president kugia na vice president kugia na vice deputy president kugia na prime minister korwo na madeputy maiganona kugia na speaker heo madeputy ta matatu mari na ite cia kinyaga hakuhi ite mugwanja no kije gitikire ni ndaiguite NASA makiuga ni meguthondeka ri no kimwe kia prime minister na nini yake na nini ainge muno ona deputy president ni agereirwo gukorwo na vice deputy president wake na riria makinyire haria maroro ria kuhana andu tondu ni kwiragwo mujinga akirevuka mwerevu yuko matatani aria matoire mahenagia muingi ati mekuhuthira muingi ta ngathi ya kuingira utongoria-ini marakora muingi ni wohegire muingi uramera mungienda gucenjia no nginya mucoke kuri ithue mucoke kuri Wanjiko twike referendum tumwire ni mwahotwo riu mamenya matingigera njira iyo na wakiria haha nio njira iyo ni nditu mamenya matingigera njira iyo o mundu riu arethera na iteiria cieho na othe moigite ni makinyanire gutwika president riu iguano wa hau ni horo na bare no na nyenze ndakoyo no huthu kaundu kau aragweta he means it ati no gukinya handu ukore NASA iyo yatigara onyanza itana bundi kwe Wanjiko kuriganirwo ni point tondu wakiri ni auga ati Jubilee no irathoga na Jubilee nyambe njuge ndirathoga no itana no njuge atiriri twi wira no andu aya matirehokana koguo na Wanjiko ni onete ayo na mangihio giti kia president matingihokana matingota gutongoria bururi nyume hau kwa ndagika imwe njuge atiriri Jubilee ndiri ya makio ni ya kunyitana ona korwo Uhuru no aneo Kalonzo na Raila amere nyitana itufecane rucini tene gitumi Raila kura iria ari nacio Kalonzo kura iria ari nacio Mudavadi kura iria ari nacio kura icio ciothe cionganirerio bado sitia cidaga Uhuru macungiriro miaka iyo ena Jubilee yakorwo thirikari-ini kwina andu aingi muno maumite kodi magoka Jubilee tondu kuri andu matoe Uhuru ni akaruta wira uria arutite kuri andu aingi muno kuma ikamba mokite kuri andu aingi muno kuma Mudavadi ona ndigwiciria atigitie kindu no anga cia ciari yake
riu ona kura iria Jubilee nacio na mangenyitana othe na mathi metherere angi ona hatire handu hau mathabu turekira ati maga kunyitana niguo tukuhota tene Jubilee gakorwo ingirite kiria kuri miro ya ngoro ndo miro ya ngoro ya Jubilee ya kuga ati NASA ni gutigana mucokia ringera ndanauga ati riria Uhuru ona atanahitiria riria ari iguru piu na ndagacoka uringi riria iguru piu ahote na kura 8400 riria ari iguru piu 8000 shares ya +1 no gatagati ni kukari magana manana but weko kira hau ne 8400 ukira na hau no muhaka ndio hau hati gache ndio muhaka ukire higo ndahetirie mundu higo ari iguru muno higo ni rio ICC ari iguru rio njuragia atiriri riu ureciria ni higo reka kiria better of us tobe tuthie riu gonde tuthie ona kiria mucemanio urari ku recent wagithi ari kiria mucemanio gukuragia riot adora masinaga ojere atiriri thiini wa idahigo tioro wa siasa niguo ndireno ni miro ya ngoro iria andu matarenda kurora ati kuri kundu kuingi muno ahitiirie ndira mahitiirie ki kuri maundu amerire na ni aregire gwika niguo makimuthura ri mamuthuraga tondu ni amerira riu agicoka ri aracoka makiuga atiriri nduneka ugemerera kikingi acha koguo mundu wakuga ati kuri andu anga marakiranga gutire mundu oka koguo we horera uguo KJ horera ati mwaki munene riu uria wi nasari ni urauma na andu kumenya ni maraikara thi mo makimenyaga kinyamu gitu nakio no riu ri ndugukioya ndugutongoria na no muhakage nguruhano atiriri Mwangi higo cio thiria mwina mcemanio wote ti wa NASA nyona atongoria nyuma kinyitana makwa makaiga twi hamwe no kai gukorwo mwe hamwe ari bisaini no na ha thutha mwacokana guku njure ukarema tondu tariu kiumia watwirire ati mutigite itheruka rimwe no riu anga nyungu nitera nitahe mundu urenda gutengura gitakinyite biu riu ndakora kuri mundu haku kumicuria no maundu gutiri mwaki ni wacokire haria wagiriire na ni kuhia na itheruka riu rimwe rigithira na candidate ni ndaikia maitho guo ndona Muriuki wa Nduiga ni okai ni wakuma kurekia makia waipa na ni okorwo akingira haha twire nige kiratuma macogere mutongoria wao eherie kuma na NASA mena akina Francis Nyenze na aria angi nike ndamwona akigeria gwatora rukuru wake ho nigetha ruingire wega mwakire atiriri KJ inywe andu a Jubilee ona mugiteithagio ni andu a NASA hi gukega kunyitana ri nige kiratuma mugie na confidence kana kwiyumia ku na hari ona andu maraiga kai ona mukiuga woguo ona NASA gugithukaga matikuona ta murutite wira uria kwagirire turietikia Ngai na tukoragwo tumwetereire himahinda mothe no na twetikitie Ngai ni toy ondo ni uri ihinda riaguo riria kwahurirwo viringi ugituika andu mathie meyandikithie kura kwi andu mathire toro na nikiorona mahatikirwo ni maundu guo tondu viringi yahurwo andu meyandikithie kura we ni uwe thiini wa Jubilee ni twaingirire matura-ini na hinya munene muno kwira andu othe aria matoete kura moe kura anake aria matoete kura tukimateithiriria muno tugitigirira ni moya kura nginya haria irakinyire iratarwo kura uria ihana guratuika taira ni rioho uguo ni kuga angikorwo twari na taira ni aiganaga kaundu keho riu ni kuongerera tuongereire taira niyo makirutaga propaganda makiuga ati gwina kindu giretwo voter apathy ati andu matigwika ati niguo wonire mutongoria wa bururi oima State House akiingira matura-ini kuria waiguaga akiuria nake na manake aya ni mukunoda na anake makiuga matingimurekia uguo taira ni rioho no muno makiria ri karonda kau kagwetwo ni wakiri na no nginya tugwete uguo twi station-ini teno irona bururi mugima ni ati twi siasa-ini na ni tui ni kubangagwo drama thiini wa siasa ukaigua mundu athiete akaruta poster ya Francis Gachuri agekira icungwa hau akoiga Francis Gachuri ni muicungwa ageciria ni gukumenithiriria arakumenithiriria no wathirwo githi ukigia na mucemanio munene muno na wakenirie aikari agithi no kou ni kwavangitwo bara ni aria manyitiriire utongoria wa kundu kou tondu matietikagia ati mbica iyo ni kuoneka bururi mugima uria mucemanio wa Jubilee ukitwo niho wonire magietha t-shirt cia Jubilee makariha anake maiganona tondu ni wonire ni gakundi kanake
makarihwo macinage t-shirt kou na turoiga atiriri Francis Kaute na bata muno tondu turorete ithurano-ini ni tuge ateti matige kuhuthira anake uru na marahuthirwo thiini wa kiharo kuria urona magicina indo no muno makeria ginya irumi thiini wa mitandao ni urona andu mararihwo magitagwo blogger mathukiria aria mararuga maite maritwa mathukiria aria meite-ini maritwa acio ni kuhuthirwo marahuthirwo uru ni atongoria atiriri Wanjiku tondu riu ni hindi tuingirite haria ho na ona mugithekagirira NASA ni hindi riu Jubilee na nyumukegio no ko mukiruta scorecard ndego kiruta report form ya nyumuge na tumerutaga haha okiumio tugakwira uria twitete gukinyeria haha riu ni hindi tukinyete haha ndathikagiriria uguo ndaigua tongoria mwena wa mung'ethaniro makiuga ona bara iria maugire ni megwaka Jubilee gutire budget ni turonia githomo kiumia giki na kuona thendi nyingi cikiritwo thiini wa mabarabara mau na project iria cianirwo ni thirikari ya Jubilee budget ino ndamirwa ndona tari ihana tari budget ya campaign wa mbere wakiria thomire watho wa kuiguithia andu na makiria wakiri wa NASA tukirora TV teno tutingienda kwira andu aitu muno mafuata wakiri uria arauga na ngwirigira magire kufuata uria Wanjiku arauga na mundu takenjeri na njuge kwamba kuga Uhuru ni aheteirie andu hau no ngigeri kuiguithia andu no andu a NASA tondu ni Uhuru ni aheteirie andu a NASA tondu wira uria arutete ni aregeire State House koguo ni mani amaheteirie no andu a NASA mangiuga horo riku scorecard itu irutagwo ni Uhuru ni Ruto ni abunge ginya mami witu tondu muthi ndakwira kwina Wanjiku tuingi atumia matirari ha maternity mundu wothe wina mwana ureka ka KCP ndanariha kigeranio thitima ni ginya haria njikaraga kundu gwitagwo Gathara thitima uramiona ni weno thitima gutiri gwakorwo bara ici ri nicio marenda kuhuthira na bara ici ni thondeke na andu aya manakorwo thirikari-ini na ni moe bara ciarami tiga icio cia gwita maramu mungita na ke muite maramu ene hauri mutari na contract ni moe watho wa procurement ni wacenjirie bururi uyu koguo andu aya kodi mana korwo thirikari-ini ni moe farana yaheanwo ina process iria ithiagira nigetha bara yanjie na ni mathiete kwa ministry na makona maundu mau mothe ni mahitukie bara ni ikwanjio no marenda atiri marehere andu githagatha gukia hakiri andu mage kuona bara icio te ikwanjio mena mwihoko na mwiro wa ngoro ati ni magatonya bara cia Uhuru cianjie toka ho mwangi ndabe njuge uhoro wario ni KJ tukiheo nyamureta gutairani of numbers 2013 ni hari na miro yariho kuri andu monekanaga ta mataria code ta area ciothe cia coast batugaga area ciothe cia coast ri ni kugayanio na Jubilee na code no ri githurano gekirwo coast yothe igithie code yothe biu koguo gukiario horo atairani of numbers numa kwa biocoke haria woe kura icio ciothe cia coast wambe ongerera mathabu ma kodi na umoria wiho ni ati thiini wa riu akuria metagwo Jubilee strongholds na kodi strongholds to 50 acha gacuri noiga ati ni gutongerera mani ati uhoro wa mani ati 50 Kenya githurano githurano horo wa strongholds na nikirona haro cikiambiriria kiria ciama ciothe maratwarana kuria maratwarana North Eastern maratwarana Githi maratwarana kwa Masai tondu acio nio makadecide ithurano riu ti horo wa strongholds namba tu horo wa barabara na ndanauga hari ngaugatiri barabara ici ri nituheo list tutie gutira tukiragwo horo wa barabara na mundu wetagwo David Deini erega kwandika nation arauga atiri wathi warora report iri heanitwo ni treasury ya mbeca iria treasury ihuthirite na barabara yakite treasury rauga yakite barabara 800 and something kilometers no wathikiria state of the nation address ri irauga yakwaketwo 1900 kilometers na Deini aroragia atiri kilomita 1000 ciku haya horerai oro uguo reke riu tondu ndona Muriuki riu ni hariirie Muriuki karibu utwire wacererwo uku na ucoke utwire ni ndiraona nginya ukitwo nyithite mai maku wega karibu sana ndugagiko kukihoria mwaki no gitwire niki giatuma muhane ta mukwenda gucagacia gitama kia NASA mutongoria waku gwitwo Francis Nyenze akiwa muheana thiku mugwanja na thiku icio igagithira muthenya wa Jumaine kakuhana atia Wiper
Wabe few negwada kugana the gyomo todo akujita they know Kiririmbi na hemari to jitago Murugamo Kindwiga. I am a NEC member, you know, in Wiper Democratic Movement Kenya. In fact, da Kenya omothi dali hadu training gashoria kijita niyo na nyumatoro todo akonoga naone yakijita ajira joketsu nimejaribu. I hope Inooro goria tiriri Murugamo. Yes. Miario ya Francis Nyenze inyuta kiama murame kuwa na ajira iriku Kenya beju ya tiriri ate Wiper thine wa NASA na tire hede tuko imathine wa NASA. Mheshimiwa Kalonzo no yete oguo, Mheshimiwa Senator Omar Hassan, the two individuals are mafatie kwaria ohoroine wa kiama with regards to our party constitution. Are mage hana ati direction ya kiama ni the party leader kana the secretary general. Na ni moigete tiremwe na timaita meri ati idue as Wiper Democratic Movement we are in NASA together with our brothers in ODM, Ford Kenya and ANC. Wakorera tukiorania tiriri miario no ya Nyenze irataurwo tari miario ya Kalonzo nita wamwite die wikie kamuhwa tucoke tukiri oro uguo tuthikiririe tuone ria andu mekuga. I think Mheshimiwa Nyenze timodo mugeni thina wa siasa cia Kenya na mundu akoragitwo, so he is a leader by himself na ni mutongoria we uria maundu mathiaga na kejuge Mheshimiwa Kalonzo Musyoka agifatara kugondo dai na fata wa kwira mundu thie ujugure onanona. Mheshimiwa Kalonzo ne aragia ne oikwiaria. He is a lawyer, he understands his right of expression and even his right as a Kenyan when he wants to say anything. Neoi ne kaida kariko egiuga na ne kaida kariko atafatie ne kwari dikana wajiko igwa Murugamo taragaria guthaitira gitama kiao gitikaharaga nikiharaga we nikiharaga no ningi ni ngukoretwo ndagweta Nyenze ni minority leader wa bunge na riu nie no ngenda higo gitaukirwo makiria kana Wiper ni kire na standard igire cia miario tondu nie njoe Jubilee mwaria uria waragia maundu ma Jubilee kuria bunge ni duale na koguo tuonaga maundu ma minority leader wa ndoya ni Nyenze no na gukire oguo ni rira ndaingirire bunge ni ndonire Nyenze muthuri wekinyete muno na ena miaka yo na ndirio muiritu munini ungenda guthoma maundu ma bunge ngimugeithia ngimumenya na akinjira mimi ni mtoto ya pastor na nie koguo Nyenze mtoto ya pastor ni njue ndari hindi angikorwa agita TV na kamera akorwa agicira undu umuhitaniire ni nginya hari handu horo uyu umite jetikirie demotore hanini oiga ate duale aragia maundu ma Jubilee which is actually the official position na idhue Nyenze aragia maundu ma NASA but tutika mo mistake akiaria horo wa NASA na akiaria his individual opinion odoina wa Wiper nige kiama yake thiine wa NASA. If agikorwa ne arafatara kwaria uhoro wa NASA akoragwo na bunge othe akuma NASA kuma ODM na Ford Kenya makoragwo thutha wake. No the other day akiaria his own individual opinion aragia areta member wa Wiper na arare ika ndari na andu we ndeke jogere hau ndugatiri uguo ureuga ari bunge akiaria uhoro wa NASA ri aragia uhoro wa NASA thini wa wira wa bunge uguo niguo wira wa minority leader wira thini wa wira wa bunge ri NASA erenda atemera uga atia we ni we spokesman hari maundu ma bunge na wira wake riu ni thini wa bunge no hoka maundu ma siasa maja ya bunge akwaria riu ari we mwenye kibinafsi. Yes. Na iko kiama nige kwaria ri kiama nikyo gikwaria ndio bugete onaria ri kiama nigetanire kile press conference ndenda kumuthakira miario ya mutongoria gwitwo Kalonzo Musyoka muthikiririe mujire tondu korwo ndaranyitanaga mbaru na miario ya Nyenze na ithe ndangira kiugire miario yo ndimio ene ndamirega tathikiririe uria Kalonzo araugire. There are those who have come fully in support of Francis Nyenze. All right? Yeah. And they have actually said he has nothing to retract because they can quote what some of our friends did. Joho actually said they will never take any other recommendation except that of my brother Raila being the flag bearer. Listen to what Kina Jonet have been saying on live television. Yeah? And nobody has gone for their jugular.
Muriuki korwo mĩario ya Nyenze ndĩretĩkĩrĩkĩte nĩ kĩama rĩ na githĩ ndangĩrakĩrirwo aca mĩario tũtimĩũĩ na ti mũrũgamo wa kĩama gitũ tũtingĩdison ũmwe witũ Kenya mbenjuge ũguo tũtingĩmũdison tondũ wa rĩrĩ Mheshimiwa Nyenze erirwo waingĩra harĩa he kamĩtĩ ĩrĩa hena tigiti ũbatiĩ nĩ kũrehera Mheshimiwa Kalonzo ambayo nĩ tigiti ya kũrũgama gĩtĩ kĩa president under NASA umbrella we ũrĩa rĩrehe tigiti ĩyo rĩ we do not know not omerire by the time you are coming back to the next meeting ugoka na tigiti nukugo no athukanie no haragania acha tiga gutumira ciugo icio no he should use his negotiation skills whichever way na tutikumwira ati hanga ukugo tondona just like Kalonzo amesema ati Joho nyoigete if it's not Raila we will not take anybody else Junet nyoigete oguo and others nori waipa mundu mwetu agiuga ati tunangoja Kalonzo apewe ticket why does it bring holabali mundu na nema na mbugete obaterere ati Kalonzo ni understand that ugatiri arero ehe mudizonu Nyenze na koga ehe tondu guti mundu dizonu te mundu wao ri na guti mundu tararia uru ri ona ndikora tukaru acio mararia na kuja riu nio maguthukia na mambire kwiro andu kirai riu nigetha mureke atongoria o enyewe marie no arauga riu ndingambĩrĩria wakwa tondũ nĩ araririe ũru rĩ riu gũtikene nĩ ngũthiĩ kuruma no kwa kurumirwo mũciĩ akũhũrĩrwo mũciĩ rwo wenda ndũgathiĩ ũngĩkenda kũhonia mũrimũ Francis ũngĩkenda kũhonia mũrimũ ndũgathiĩ kũhonia symptom thiĩ kĩndũ gĩtagwo cause atĩ wona mũndũ akĩimbĩrwo guo rona NASA imbĩrwo menya nĩ kũira mairire nguraro na nguraro ĩho uguo no mwarie na tucokere maundu moria kurerirwo ni Nyenze na oria kurerirwo na Kalonzo turiganirwo haria marutanite na ndeto KJ horero uguo njikuhorero uguo tondu director wako Karora njira ndarega kuoya break ino ni ugakuhoria mwaki una tondu ikwenda tuhorerio ri tondu tuhuruke ndeka Karora yakiri hema biro